iko pale mwenyewe katumbukia nazo. Nikasema nikitokea kwa maji nitaniala. Wacha niniale. Kwa batithio, na kwa batithio. Now they know ndukiri hau. They know nduri thanju-ini. No ahurwo thanju indi thi. No Ngai mwega wimbo tangiri waita. Mwamukiri magongo na mandwairo. Ngai uri mbere tutingihotwo ni None ndo ake. Tukire studio ndaigua okire guku gatonye mari okuona kiengei. Kenda ni ukinyete guku. Ni rakagwera andu ingire twagite gwa guthie muno. Kayo tari gwanyu. Ku. We. Ko ri gwitu niku. Thogonoi, uturaga twiraga thogonoi. Akire kwa ndoire nyumaga ni guthiku. Nikira kagwere ondu ungi. Ni wona o andu marainoka gicagi. Ni wona uri andu maraika akwa taru gwakwa ni ku ndoire. One. Koguo ri ona ira ndacira thirio thugunui. No rugacoka ngona atiriri reke ndeumie na guku. Tondu kuria ri andu ni maranda mbura githugunui magaciria ndina ki. Ndina kanyamu ga kurio thigo. Lakini kwa grao. Kwa grao vitu ni different. Kuna ndo barazi ate muhuko kwa hano. Atire thigoko ati uroka Nairobi ugacemania na muzima anenere wa muzima tumanira wa bwana gatonye tuoka tukangageithia alo nyanga puo goko tauni uguo kathikageithia ngapana to wa ituto tukahetoka no uguo kageithia andu merugamitie andu mageciria ndina ki wena kanyamo lakini kwa grao mambo ni different Oi nego kuatha nego ikia kanyamo tondu nakimenya riu baby top dare around yara tutigeire we riu kugwo ni tuguikireria kindu don't worry yes ugo numo kunjikireria kindu ni chonjo kana thego no ipasi ni gatha ngecoka kuria nigu andu igitu kumema memio ni andu uguo ri kahota gucoka mondo ngamatheca kanyamu nikiri muthuri nwe ni akiendaga hindi ria muikaranitie na athuri angi mathungu mutho-ini ri ukamera na ari ruhia muthuri anengerwo ruhia muthuri ni mugambo niguo na ningi muhuko muthuri no muhuko muthuri no nginya kungatekeka gatigana maundu marehaga thina muthuri no nginya muhuko wako ukorwo wi sawa na riu kwanja riu taru ni njuyo njuka na Nairobi ngajukagwo muthenya na ngagethena na tongoria taru kwende turaithia ndia kureri turaikugeithia tukaithania na wona itu turaragio uguo ndahioka uguo governor ndahioka uguo ndirakora mundu gwitwo ndakora twari na runyanga pu ndahioka uguo turacomania na wana kurega tondu no ugwitwo mwecimu wa njukwa kithi turageithanio na hindi yo ndiramagithio uguo ri ni ndirera andu athugunui na ngatumaga selfie makona andu aria twi nao ni muri WhatsApp group ya thugunui pasi mwibere riu macio no guo ri ngacoka ngaingira mucii hwaini na ngauma tene riu hindi yo maranjaga magecia no guthuko magecia ndina indo niye mwenyewe ndire kindu no kuringana nao ri kuringana marecia ndina kanya wina kanyamo koguo maundu maria mareciria uria nie hana kwa grao mambo ni different kwa grao na kwa grao yako we muthikiriria wa kamembe kayo kambo ingi maundu ni different kana ni urakungwira wega na ni ndiramenya nyama ni citigarite tani maturura kuhana oko ni mutwe wa iyo mutwe no nduthukaga angikorwo ni thubu weho no taringi we kwa grao maundu matinoka wega ndukamake twe haha ni undu waku no makoma maundu ni different no we ndukamake twe haha bas tona ithuo guo tuikarite haha muthikiriria ri tutikarite haha ni undu wa maundu tondu ko ni turio ri muthikiria na ko ni turio ri ona nikio nguragia muthikiriria ri umenya ru haria tungiri tungitamburukite uguo tungire tukure gicuwa-ini tungirahengecanio na ciura kiura kinene gitamburukite mai-ini gikite uguo uikarite uguo ugacoka hindi yo tukomeire tungiriri tuhana turiri twakuria mena wa Mombatha kuyara ugetamburukia uguo hindi yo nduri kindu
Na gatauro na kajuici. Yonaga athungu. Na kajuici kare ugaga gega buri. Athungu maikarite ogwo metamburukite ogwo. Ndari ona hu. No gatauro igirire atia. Nena kajuici nyitite atia. Na ni ere mwangiuga atiri tondu ni twathiite Mombasa hindi iyo. Ngiuga atiriri. Ona ni ngwitamburukia. Ona we kareo. Ngicoka thugunui. Kare gani? Ngicoka thugunui. Ngeka harambi. Ukemera athiko. Mwana wathi guthoma. Na matia ciria atiriri. Gutire mwana munini ndi nake. Ugitabania harambe. Ni warutairwo mbia. Wega muno. No ni mari na nganja. Mwana uyu muthe arauga ri. No he mundu ndatheca nyamu kamwira atiriri. We kira ndukarie ma. We ndukareke maundu mahane ta maikwario mamenyeke. Moja kwa moja mpaka pwani. Ukaenda kule. Nikaenda kule pwani. Kujibamba kule kupata furaha kule. Nikauliza kwa wapi Abdalla? Anionyeshe pale chini ya mnazi. Saa hiyo nakueleza mfuko umenoga. Simu nayo ina kiraki. Niko yule mpesa. Kwa sababu pesa zilikuwa. Pesa zilikuwa. Haya leo ndio nione kule. Hamunathi ngegwenda ndivijari wega. Ngemona nipeleka kwa maji. Wacha tuende baharini sasa. Pesa ziko. Nikasema sasa natoa. Nisiwezi toa zote. Nenda kutupila. Siwezi toa zote. Sababu natoa zote nimwachie nani na pesa iko pale? Mwenyewe katumbukia nazo. Nikasema nikitokea kwa maji nitaniala. Wacha niniale. Now. Nilitokea kwa maji. Nikasema nikaniale. Sasa mwenyewe nikakula kale kakiti kamekana namna hii kama kamparati. Takamuharati. Nikakalia. Nikakambuka moja hivi. Ukajitandaza. Nikajitandaza. Sasa kuna mtu anakuja anauza kajuisi kangine hapo kadogo. Kakona kena kafuli. Kakona kafuli pale. Na sijaiona kitu kama hiyo. Mimi nikapatiwa kajuisi kakona kafu. Kafuli pale. Kama umbrella kama vuli. Kamehangiwa pale kwa juisi. Sababu sikujua ni nini, nikakula kafuli. Mwenye aliniletea akapiga mayowe akaniambia mzee kafuli hakaliwi. Nikakatwa kukatwa hivi. Nikasema sasa wacha niendelee kupika ile juisi. Nikapika juisi nikaniala pande ya juu. Kuniala pande ya juu. Sasa huku na uso na tumbo na nini. Nikakumbuka sijaniala na nyuma. Nikalala kinyume. Ndio na chini kunia. Na huku nyuma kuniale. Sasa kuangalia hivi ati kuniale, sikujua kukituka. Sababu macho imeangalia chini. Angalia chini jamani. Sikujua kukituka. Nilitolewa na maaskari walikuwa na tutaru kitu saa 5 usiku. Nikashindwa sasa hii ni mambo gani? Ulikuwa na pesa, zile pesa zilikuwa. Bahati mzuri, bahati ya Mungu, hakuna hata shilingi moja ilidondoka. Yo nikapelekwa pale nikaenda kulala. Nikiwa na hofu mingi sababu ningechukuliwa na Wabuigumudha, yani mermaid. Na Wabuigumudha akikuchukua anakupeleka huko kwa maji, anakuosha alafu anakupeka, anakuachilia. Wabuigumudha kutoka hapa juu mpaka hapa mkonyoni ni mtu. Kutoka mkonyoni kuteremuka ni samaki. Basi ona ngioka wera nwe mathina maria mauma barabara iyo ona ngikinya naga guku uguo ndogotiga tumikora uguo tumikora andu aria angi methi guku ri kuri andu methi guku no ti thi guku kuria kana gucerekea methi guku ya kubora ari angi na kwina riri riu aria mekuboranaga ri meguboraga arume atumia matikoragio kindu meguboraga arume kwa tukai mundu rume okaborwo riu nie ri mutumia njira atireke nguhe macuka meri me haha ureka ni gutaithika ndauna mubuto nihotora cuka ona utuka ngona muthirimo ni uranyendia muthirimo ucio koneka ni mumu
na nĩ mũceke kĩũndũ na hunyo wa mũthirimo nĩ mũhĩnju na nĩ mũhunyũku ũgacoka hana nĩ roma ndacoka rĩu ndakeraga gacuka wega ndacoka ndoya kangĩ na gũkũ igũrũ ndehumbĩra mũtwe nĩ ũndũ wa mbuĩ na kĩhara ario mũtumia ũyũ na kĩhara rĩ tondũ kĩhara nĩ kĩngĩanyendia nĩ mangĩarigwo atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ na kĩhara kĩigana taritari rĩ nĩ ũrĩkũ rĩu ndoka hĩtũkĩte mĩkora ĩyo ngiugaga atetemente now the study atetement now the study tekirite ndorogonye meshia nĩ muzima wathiĩ studio no nĩ mararigwo atĩrĩrĩ muzima ti mũmũ ũrĩa tũmwĩrĩ ti mũmũ no magĩciria ũguo rĩ niĩ nĩ ngũkĩrĩte rĩu kaĩ macuka mene ndĩona mũhaha ndamatiga haha mehanja no akĩhonoka kũborwo nĩ ndahonoka kũborwo reke ngwĩra tũtũraigio nĩ ũgĩ tũkĩambata harĩa hetagwo kĩrĩa thũgũnũi kuma thũgũnũi kwambata waringa rũĩ rũĩ he mĩkora yatũire hau rĩu twamenyaga tũkĩambata twĩna gathe ũrĩa tũgwĩka nĩ gũthiĩ tũkĩrumanaga na tũkauga inyuĩ hiyo hai tarĩa andũ angĩ me thutha tũkarumana tũkambata tũkarĩkia kĩhara mĩkora ũkaigua kũu thĩinĩ mahuti-inĩ gwĩtuĩte ndũ rĩu ĩgĩciria tũkĩrumanaga ũkai banga ũcio nĩkĩ ũtananora tũratua tũrĩ andũ aingĩ rĩa mũico kũndana nĩ kwauraga o kĩanda kĩu tũkĩambata ũguo gĩra gathe twarĩ gathe kĩrihananie tũkĩrona haha rĩ tũgũtuĩka wa kanyugĩ tũkĩruta nguo tũgĩikia paper bag mũgĩthiĩ ũtheri tũgĩthiĩ empty handed gũtirĩ we kĩndũ nginya handiko gũtirĩ rĩu twambatĩte ũguo rĩ tũkĩdiscussaga tũkĩrora atĩrĩrĩ handũ haha rĩ twana ta tũraiguana rĩ hatigũthiĩ wega ũmwe nĩ ahiũke mbere agĩthiĩ ambatĩte mĩkora ndĩekiri ũndũ mĩkora yacũthĩrĩrio ĩkona ũrĩa nĩ mũgũrũki okĩte marathoni ũngĩ nake githĩ kambĩte ũngĩ kambĩte rĩu mũthenya ũngĩ tũkĩona ĩno nĩ ĩrawak mechanism ĩno nĩ ĩrawak reke tũrute twaruta rĩ tũkĩanjia kwambata nĩ ũtukũ hĩndĩ ĩyo tũkĩrega story mĩkora ĩkĩhũthĩra hakiri ĩkĩona atĩrĩrĩ agũrũkia maraiguithania rĩ maramenyana harabu mararia rĩrĩ cia BBI Maria cia BBI ora BBI gũkĩhĩtũka kũndũ kũrĩkũ ũrona atĩa ũrona atĩa BBI kũrĩ macinani rĩ ũrona atĩa gĩturwa kĩu gĩa prime minister gĩkĩiyũkia atĩa haha ciringi kwa ciringi rĩ atĩ ongorwo mwĩrĩ mũrona atĩa mĩkora ĩkĩigua aya rĩ mena rwao twahũrirwo thanju twĩ ndĩthĩ no megũtĩkĩrwo kũruta thanju ĩ ndĩthĩ twahũrirwo thanju twĩ ndĩthĩ twambatithĩtio na nĩ kwambatithio now thĩna ona ndũkĩrĩ hau thĩna ndũrĩ thanju-inĩ no wahũrwo thanju ĩ ndĩthĩ nĩ wakuhĩrĩria kwanyu ũkũingĩra atĩa na ndũrĩ na wĩ mũtotie rĩu nĩ ũgathiĩ uge hingũrai mũrango mwehere nyũmba na mũthiĩ toro na mũhorie tawa nĩguo thiĩ ũgambĩte chura kinyira tũtiakĩirwo kĩndũ no nĩ tuotirwo wega nĩ mwahũrirwo mĩgagatio Merry Christmas. Wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Yes, netimo shanjamoka tũgĩgũcokeria ngatho na mũno gũkorwo twaranĩte na ithuĩ mwaka ũyũ wa 2019 kuma January na rĩu twĩ December tũrakwendithĩria a very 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 Merry Christmas and a lovely blessed year 2020. Happy New Year.